Monani-inĩ ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu, arĩmi na arĩa maratanya gũtuĩka arĩmi mekinyirie tene nĩguo kũheo gĩthomo. Nao ataaramu nĩ mekwĩharĩirie kũmahe gĩthomo kĩrĩa mekũgĩrĩte. Nĩ tũramonia njĩra hũthũ cia kũrĩma matekũhũthĩra ndawa nyingĩ. Hamwe na gĩthomo kĩngĩ, arĩmi nĩ mathomithirio igũrũ rĩa mũthemba mwerũ wa thũkũma, ũrĩa ũratuĩka ũrĩ na maciaro mega na nĩ ũnyihĩtie ũrũrũ. Thũkũma iria tũkoretwo twĩ nacio hau kabere, magetha nĩ wonaga matikoragwo me maingĩ ũguo mũno kana gĩtharũ kĩu gĩkahuka. No nĩ tũrehete itharũ rĩrĩa rĩrahota gũciara mũno na rĩgaciara gwa kahinda kanene. Ngũkĩte kũmenya na getha nduĩke advanced, nyone ũrĩa irĩmagwo na challenges iria tũkoragwo nacio, nyone kana no ũmenye ndawa cia gũcontrol. Korwo twetĩkĩra ũrĩa ngirigaca maratuonia gũkũ, no tũteithĩke na gũtirĩ mũndũ ũngiuga gũtirĩ wĩra. Mũgarũ na mĩaka ĩigana ũna mĩthiru, ataaramu maugĩte atĩ andũ ethĩ nĩ maiyũkĩtie ũrĩmi na kũũhĩmbĩria na njĩra nene. Nĩtũrona makĩoya ũrĩmi as a business, na kũrĩ mbeũ njĩthĩ aigana ũna na mathomithirio gũkũ, tukona nĩ mathiĩte kĩrĩa especially agro processing. Monani-inĩ macio ma mĩthenya ĩrĩ, makĩria ma arĩmi 20,000 nĩo matanyĩtwo gũthoma. Mwĩhoko wa arĩmi arĩa marekinyia gũkũ nĩ atĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo na gĩthomo gĩkũmateithia kũgacĩria ũrĩmi wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũgũnda-inĩ wa Wambugu, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.